Ndumwire Ndibangagago Urenda niye kumenyera njikare na heho Ndahanire ta ndi muici ndorage naho Thimo yakwa ingĩhũrĩrwo no ciũrahũra Na rĩrĩa twĩna arata kwa thimũ kokokoko Ũranjĩra ndige njohi ndibangagwo Ũranjĩra ndige icera ndibangabangagwo Inũkanagie na ngũkũ ndibangagwo Menya niĩ ndĩ mũgima ndibangabangagwo Tony Waikeno Salimia mso Tukarĩte mĩaka ĩtatũ ikeno ndionaga Ndakũria nĩkĩ gĩtũmi ũkoiga ngũracĩrie Na ndakũria tũgĩenda ndiokoiga ngũracĩrie Ndũtige haro ya heho menya ndibangagwo Ũranjĩra ndige njohi ndibangagwo Ũranjĩra ndige icera ndibangabangagwo Inũkanagie na ngũkũ ndibangagwo Menya niĩ ndĩ mũgima ndibangabangagwo Ndige njohi nyongage Nĩkwendete mahĩndia nĩ ũyũ guo nĩma Na no nyende ngũmenyithie we nowe wa ngoro Ningĩ njoke ngũmenyithie ndirĩ ndabangĩka Koguo wenda tũtũranie menya ndibangagwo Ũranjĩra ndige njohi ndibangagwo Ũranjĩra ndige icera ndibangabangagwo Inũkanagie na ngũkũ ndibangagwo Menya niĩ ndĩ mũgima ndibangabangagwo Inie Jakima Ya kayarauma ũguo atakuga Ndabangagwo nginya akiuma Abohora we Jakima Jakima Mũthĩ wa mbere kuonana ngorire ngĩnyua Tũrũkĩte na arata kwa twarĩ na gĩkeno Na kuonana mũkĩngenia ngĩgwĩtwo tũikarie Na rĩu ũrenda kũbanga menya ndibangagwo Ũranjĩra ndige njohi ndibangagwo Ũranjĩra ndige icera ndibangagwo Inũkanagie na ngũkũ ndibangagwo Menya niĩ ndĩ mũgima ndibangabangagwo Ayo maraiga teka ndainũkaga na ngũkũ Nĩ ngũkũ cingĩraga 6 Abotiga tũigue gĩbungo kĩu Gĩbungo kĩu nĩ serious Nĩ ũndũ wa WCW effects Tũgũtha Jakima Mũthĩ wa mbere kuonana ngorire ngĩnyua Tũrũkĩte na arata kwa twarĩ na gĩkeno Na kuonana mũkĩngenia ngĩgwĩtwo tũikarie Na rĩu ũrenda kũbanga menya ndibangagwo Ũranjĩra ndige njohi ndibangagwo Ũranjĩra ndige icera ndibangabangagwo Inũkanagie na ngũkũ ndibangagwo Menya niĩ ndĩ mũgima ndibangabangagwo Aca rĩu mũrũ no nginya tũcokere gĩbungo kĩu Rĩa mũico haha andũ aroka wega andũ rĩrĩ andũ ndĩraigua athiĩte wega tondũ agĩkorwo ũyũ kwanza nĩ mũndũ wake araiga ũrĩa amũkorire na nĩarenda kũmũgarũra rĩu enda rĩu amũcenjie atĩ mahiane ta arĩa mahatha rĩu rwĩmbo rũrũ no nyende ũkinyĩre athikĩrĩria amwe na amwe mendaga onao gũtũbanga tuikare ũrĩa kũringana na ũrĩa o marenda kũringana na ũrĩa marapacigi mũtũrĩre na nyambe ngeithĩrio MC Zaku mĩtambo-inĩ na tiwe ndĩraiga na amenye atĩrĩrĩ amenye ũũ mĩtambo-inĩ akanyambe ndĩmũhe kiugo DJ rĩ ndathaka nyĩmbo iria ndete aca Zaku ndakahutie mũndũ Tũgũtha Jakima Mũthĩ wa mbere kuonana ngorire ngĩnyua
Rokete na rata kwa tore na gekeno. Na kona na moki kenya ngwito tuikarie. Na rivole nda kuvanga menya ndivanga go. Oranjira ndige jo indivanga go. Oranjira ndige isera ndivanga vanga go. Inokana giena go ndivanga go. Menya ni ende mogi mandivanga vanga go. Kalero etop. Kalero etop. Kalero esa by the advice jaga. Igwe. Nage kenirio newe ngikoria tuinuke. Na yari nditi ya mere tugitwa masuka. Tuna wa meri kendo kitiarira mami. Okianjiriria kovanga menya ndivanga go. Oranjira ndige jo ndivanga go. Oranjira ndige isera ndivanga vanga go. Inokana giena go ndivanga go. Menya ni ende mogi mandivanga vanga go. Very good. Kadone rato tora wega muno ireto Jack Matheuri ndivanga vanga go. Mundo ngenda ati we agubange. Wikiraga uria ekiraga. Ana uria we arenda. Mutumia ndonire iranyandikire ati ni ndirekera tumibuto ndamura ndirona we aregeire ndera ni sawa mundu ni ikare uri oi mundu agikira kiria na ninge mundu agikira kuringana uria mwiri waku ukihana mundu ni atungu uri arenda ni tondu ndera ni wina uti andu othe mundu ni anyihe uri arenda mundu ni atheki uri arenda mundu ni athure riu turi thuriro nginya ngai uri tiga guthie kathoreki we ukwambia kwirwo kuri uri thiaga tiga kugeithia andu we na tia komagaithagia guo inamagirira ukigeithia andu turagia maru igagira andu mitwe ta mathai ku ni kwa gitio reke ngwire ungenda kwagaga enja ndurendi ungenda kwagaga ni gwitikira gwikaga atia gubanga yes true aikorwo Jesu Kristo ni abangagwo ri tariu abanganite na mundu uyu gwitwo ngoma muno thaa ici tigo mothe rucio njire kureta gwate rucio Holy Thursday ahorwo kisi ya maheni endio mangoto na kiuria ndiragia riri Judas enda gutwara kumbia icio kugura clags mekeraga clags Kinjoke gume ubanga bango tutigwetikira gubanga bangwo agoko ngeigina mirora ngai cia miyanano ngai wanyu ni ikaraga muno tarora taru kwena andu ingi muno mekuma TikTok umuthi kuratuika TikTok kwena masaitani ni njega Dauga kwena andu mekuma matikita gubangwo no na kure ndo ndiriga ati makiuga ati ni ya ehia who is a sinner who are you God kuratuika mbeca iraheanwo ri ni cia satanism aikora eteketie ngoma no gukuhe mbeca wewe bange na ngoma waku kwena andu maro athi gwetha andu kamaga marenda irio guya na maragura marabangirwo nire umoroima nire ndiraingira ati hoine ngora na TikTok na ni nguingira live he mundu gukuhe raioni na no menya waheo raioni ni milioni imwe nguingira na page riu yakwa ya live haku on TikTok haku ndi banga wa tonire jekeketie ngai wakwa riu acio ni andu amarika ma Gideon witu they are hyper nio maramakio riu kou na ndaigure kandira rathomagira Kabarak University right yes Kabarak my brother athomeire Kabarak University Gideon witu no amarika macio ma 23 24 no imandana ningi no makigeindo hau Gideon witu ndamuonire my last born brother na riu uguo niguo na ithu twahianaga hindi yo wa tondu miaka ni kunyitire uraja kuga ni kwa ngoma those guys have energy yes those guys ni maingiraga online makaruta mawira makaruta wira muingi biu makagiftwo Gideon ni ajikagiria kanyamo tondu ni aruta mawira ma online yes mundu ucio no waigua ari na first class honors ya college at a college Kabarak University economics MBA in economics I tell you first class honors na niĩ no menya rĩu no do re mi di di ro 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 na gĩkũyũ kĩingĩ mũndũ ũcio nĩanjikagiaga something mũndũ wĩna nyamũ tayo kwanyu rĩ inyuĩ mwĩ mbere wewe yaku ĩkorwo ĩkĩ mũragĩra ngamũra hii kitu inavurutwa na watu hawanuki sigara inaitwa shisha na hii ingine inavurutwa inarushwa kwa kamfuko na ni kafupi sio hikyo kikubwa kinyungo girade unanibo nimelala vape Aita kemiwe. Andi vape. Acio riu nio mena energy
acio ni omoe mruma gukuguo uria utwahenagia aciari nio matuhenia riu acio in another 2-3 years yes tofati gukorwo tukiexit guko riu munyaka witu ni ati matirenda kwaria gikuyu jaragiria Gideon witu gikuyu aigwa ni mundu wa first class honors yes Kabarak University yes Kabarak University riu ndimwiraga atirere Gideon skuski poa aki sisi si ubanje tunasikia gukoragia atirere acha kwanza ni kendo give food come papi gukoragia atirere aliweka kwa ya naroja walikuwa wamenipigia asubuhi nilikuwa luta na niko na exams kanya mugaka karagucio ri mundu arikia gabeti tone ndirenda guthi gutisha jaki karetwo atia he sugugu ni vape ne kareko kega vanilla tiro toy to sina ginya flavors alafu ri gari ugiraga vru tone ndirenda guthi rari na hiyo miaka gladi aragucokeria na githweri Ucio mutikitwarana hau no munyaka uria turarera riu ithuĩ twakurire and the brains yes behind them so those guys have brains they have it they youngsters weteka gubangwo shauri yako ni tutibangagwo gatonye ni muraihu muno na haria mwenjigu ati mathia na haha Kiambu handu anake Rigadia Wednesday timoga Jesu ni kihikia Maria kihikia muthungu ati riu ucio nao magagubanga makemenda wingire riu maica-ini mao kana box yao ni ndungibanga ndageretie gubangwo when I was 18 years old na kai gutare mundu ukanjeta njorua ya kothi ona kaburi na kaburi njigua ni ari chanero ya njorua cia thank you very much nduguthi ko guothe ndi haha thank you muno muthoni wa Kiruba aka Baby Top urenda gutwira no wabangitwo turorere ndagitari no ajira no wabangitwo wina miaka 18 ndabangirwo when I was 18 gwathiri atia tutarire turi muthikiriria hanenda kuigua rugano rwaku nega tuna tugukura ubangagwo kamba ugabangwo ni muciari ndarenda tuike journalist yes tondu ni ukura tuna mahinda tiga roja wa supportire nduike journalist ugabangwo ni tata wanyu cucu itu wa ikamba-ini no akinjira miaka iyo yothe ahikite ni munene muno niwe wendagia muthoko ikuria masi niwe distributor munene uketheke kabata wenda gukorwo ukiona Ngai na maitho metha mangi landis wenda kuona Ngai when I was 18 yes hika wow muthuri wake athia kodogeta kwa yata akabogora ngoria ya bebe so agoka akaru agathondeka muthoko akendia kiro makona indo sirigithate aita muthoni ukabango ndabie keletu ndeba we muthinga thonguthi ika ukabango etha mundu akutwahe omukira itore eda onoke ndwike sister ndu ungirekeria ungirega thirange biu igerekera stockings na munyore no ba wikira munyore mo no ngire muhoreru riu ta imagine rikana we njoru yako thinia nduromiriria ugikira stockings ri to ba wikira gloves cia minyore nigatha ndugatarure na jokia jera gati cia beirare fridge wikira yeu ati itigo stretch ati itigo taroka ruigera stockings ndira Karen na kibishop weberare akando mawajia the sister ugathi gutumikira Ngai na ku mami ni atumaga itambaya muno na ndi mucokagiria ngatho nero ni ndambo celebrate WCW Josephine Muteo wa Wolile na Nzologe atumaga itambaya ici cia metha na iti no menya we iketio ni muthuru wake hindi ari mutongu agatuma riu itambaya cia mbao mbeca icio ni ciake cia gutuma nguo icio ndaretio atuma nguo muthenya ha fundi wetagwo wa Ngari ndire ndarigana no fundi wa Ngari gitambaya getagwo Madiaba na Heavy Jojuet yes ako hasa gita kanjira wenda gutura maica mega tumaga itambaya cia mbao aragia githweri na menya hau niho mona ne hara yubi ndafucagia aragia githweri ategubucia ndafucagia kuweta kwa non stop ukitaka kupata pesa mwanangu na uendelee kwa maisha
shona vitamba no igo cucu aranjira muthuri wake witagwo Oriro uria muigite wega werwo hike ni cucu wamukira ndo tuike sister ona he mutumia ungi murata wa family itakugweta ugite ngimare so kiria gikwa eni atiogi mare yes female itagwo atia female genital mutilation na koguto ne kware kiondo kiu nyandaro mundu wa hindi yo itu ni aramenya oguo ni undu wa riri sio mucene it's true igaga kaka ni gakorora muno kangiko FGM kahorere ni oneka no guthie muno atiko utuku andare muceke muno ni atuma mundu anore kakagirora rega gukorwo ke babli gufangwo muthikiriria wa kameme ungitegera gufangwo nikio njira mundu keep your opinions to yourself nenda gufangwo ni gufangwo at least ni roja ni my father ni wa Ngojiri ni wa mukira people I look up to yes ni gatonye at least ni agukuira ni kiengei ni ndama ni mami roi wana na betera makega kuvanga ajiri kono wahikire riu tugiuka na ku road show tugagukora na ku matu Dada da uru toro alisa muoyo ni gukwenda kwendete era miaka igana tungimukora nake hau ajigwa atatu matatu akeri tondu ndona no makita imete muno itakuiga yakwenda kaje cokereria baroba etagwo ke baranginyo mutumia ucio wani yari mutumia moru muno imagine uko we sister athondekete ciana ciake ciothe gusikaha ari business mekaga ati endagia makara mwega muno ari daktari uga cio ngire mbere ya tiama rĩu ngĩna rĩngĩta ciana ithano rĩu nĩngĩ ikara gũgũta ngimarĩte ĩni ũhorerete akagucia mũbuto mwenjage boxi agetia mũrangano na mami aragira nĩ gũkorwo nĩ mũikamba kamauga ũkĩũragia ndithembe agakinya rĩ ũra rĩu ritũ rĩothe andũ nĩ moririo kangambute athiĩ mũcima ngaũra na mahiga ani ndĩmera kĩgua ithuĩ na wamũkĩra itũ twahonekire ciarera ingĩenjaga box na ndirakua handbag ndithemba hĩtia mũrangano atĩ nĩ ndaruire ndĩathage ngaikara ũguo bibi tobu nĩkĩo ũtamakaga ndaruire o mwaka wa 26 ndĩathage gũbangwo bangwo nĩ haku nĩ ndingĩbangwo nĩ mũndũ na ndirenda kuoneka boobs ucicoketie na thĩinĩ karo ndaruire ndĩathage mwaka gani babe 26 atĩ nginya ndoragia na irĩtu arĩa angĩ wona ndagũcea na arũme but it's so serious mandu arĩa magerithagia atumia maundu-inĩ macio ona nĩ wega thirikari ĩrarũgamire ĩraregana na maũndũ macio na no mareko na hitho imagine hĩndĩ ĩyo thirikari ndĩarũgamĩte himaĩ metĩkĩrie ya gĩbangĩ ona nĩ marugagĩrwo biũ cai wokagwo biũ ũkarigwo atĩrĩrĩ mũndũ ũratwarĩrwo karaĩ kena maĩ ma cumbĩ na timũ cia irĩrĩ nĩ gakĩ ithe nĩ arũire ngai wa kĩrumba ndĩrĩkĩa thiaĩgerekia ndahoneire ciarera ngĩtangathaga njikarĩte ũguo ndũngĩrĩ gũkũ kĩrikũrua ndũngĩokire gũkũ nĩ ũrimũ na ngakoragwo ndĩna mataro ndĩratara andũ ũgĩikaragia irĩtu thĩ mĩikarĩre ya Mũnjirũ Nyandarũa kĩthomithania kĩrĩ our parents nĩ njokagĩria ngatho mami nĩkĩo ndamwĩra WCW nĩ kũregana na kana gaka irĩtu at least mamu wanyu endaga ũtume icio kĩ designer kĩmũthima itambaya ndagĩtarĩ
horo rä ya nä å horo må rå må no na reke å guo oko tå he å horo wa cancer of the womb na nä njå wä må ira aciari tene nä marekagä rire twana twa tå irä tu tå karuithio nä rä rä matiäkoragwo na å menyo na mekaga å ndå tondå nä å rekwo ndingä mablame må tumia å cio wa kahinda kau å guo rä må ciari wa hä ndä ä yo rä ndagä rä irwo nä gå kororwo na ritho rä å ru atä tondå nä etä kä rä re mwana wake akä ruithio tondå no horo cio wä na mane wa ma wä ho mekaga hä ndä ä yo tondå å guo nä guo gwekagwo no må tumia å rä a thaa ici areka mä tugo ta ä yo rä na nä må tumia å ramenya nä atä akå rathi na mbere na no marathiä na mbere ma å cio rä u nä we wagä rwo nä gå kondemwo å cio nä we wagä rwo nä gå tuä rwo na agatuä rwo cira må nene må no na tondå å cio rä u nä arahotithia ciana ciake tondå nä aregete kå garå rå ka and from a doctor's and a gynecologist perspective kä ndå kä u njigua nä kä affectaga må tumia rä rä arathi kå gä a mwana å rä a gå thiaga na mbere nä atä different communities rä nä makoragwo na mä gimagä rä rie to makiugaga nä kå gimaria irä tu nä makoragwo na mä gimagä rä rie tofauti å rä a gä kå yå gäekaga no kaå ndå kanini tanyitä ra hau tondå ndä rerwo he bathi ya thukuru wa Moi University school bus involved in an accident along Nairobi Nakuru highway. God tå hoere ciana icio ciä bathi-inä ä yo barabara citå nä tå rerätwo horo wa mä tino ya barabara. We hope and believe ciana icio gå tirä mwana å kå gurana na nä njå nä tå kå menyithio twä re horo wa horo cio å rä a gä kå yå gäekaga rä na å rä a tå ngiuga kabira ä ngä ta Maathai mekaga mekaga hakuhĩ ũndũ ũmwe no nĩ ũgũkora rĩu ũngĩ heta kabira ta Thamburu kana andũ aya twĩtaga Cumarĩ ũgakora nĩ marathũkia njĩra ĩyo biũ kũrĩ kabira cihutagio ro hanini o kũhutithia tu gathakame kaume na gwĩ kabira cithiaga igathũkania kĩũndũ kĩu biũ such that mũtumia ũcio akahota gũkorwo akĩgĩa mwana na njĩra ona hakorwo hena thĩna mũnene ona mũtumia ta ũcio gũkorwo makĩonana na mũthuriwe rĩu kabira ta icio nĩcio ciĩragwo ĩhĩ rekei tũtige mĩtugo ĩno ya gũthũkia mũtumia gũthũkia mũirĩtu tondũ ndĩrateithia na hanini rĩu acio nĩo magĩrĩirwo nĩ gũkorwo makĩrwo ĩhĩ rekei tũtige gũthũkia mũirĩtu tondũ ũguo arathũkia mũirĩtu ũyũ rĩ nginya kĩhiko gĩake kĩna thĩna nginya horo wa gũkĩa ciana no thĩna mũtũrĩre wake ũgakorwo ona wĩ vulnerable no rĩu harĩa tũkinyĩte rĩ say no to FGM gũtiagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũgĩkĩka kĩũndũ kĩu ona hanini ona acio marahuĩ tuĩka atĩ no kũhutia marahutithia kũruta gathakame rĩ onao nĩ magĩrĩirwo nĩ kwĩrwo aca hatirĩ bata ona wa gũte gathakame kau kanini tondũ hatirĩ value ĩyo korwo ĩkĩongerera harĩ mũirĩtu hatirĩ value no value hatirĩ value no kũhararia mwana kũmũtiga na mageca anyway exactly away from that good morning yes good morning to you rĩgwo ingĩ na thĩna ma no nĩ ũngĩyũragĩria rĩu iwe tore gũtha gwĩka eke ndagĩtarĩ athiĩ nĩ tũgũcemania ndagĩtarĩ geithia mũthikĩrĩria wa Kameme nĩ etereire mũno gũkorwo akĩthoma ũhoro wa cancer of the womb exactly yes mũthikĩrĩria nĩ ndagĩkũgeithia mũno harĩa hothe ũngĩkorwo ũkĩrĩ discussion ni ito mũthĩ akĩũrana nĩ nguhĩ mũno na no continuation ya discussion ĩrĩa twarĩ nayo tũngiuga ndereti ĩrĩa twĩ nayo mũthĩ nĩ nguhĩ no nĩ tũgũthiĩ na mbere na ndereti o ĩrĩa twatigĩrĩire handũ rĩrĩa njĩrĩga haha ũguo na tũkiuga nĩ tũkũmĩrĩkĩrĩria mũthĩ na tũkũmĩrĩkĩria tũkĩarĩria ũhoro wa cancer ĩrĩa nyitaga nyũngũ ya ũciari ndagĩgwĩta harĩa ũkĩrĩ tũgĩthiĩ na mbere na ndereti ito ya mũthĩ very good ngũrĩho mbiru ĩmwe nĩgetha tũcokererie na ndereti ĩyo ya the cancer of the womb na nĩ njũĩ nĩ tũkũmenyithio oh god nĩ tũkũmenyithio ũhoro wa mbathi ĩyo yagĩa na mũtino wa barabara Ngai agĩtagĩre ciana citũ tondũ na katũgitĩrwo na ithuĩ mabarabara-inĩ na ithuĩ ahũthĩria barabara tũhũthĩre barabara na njĩra njega nĩ tũrarĩtie ũhoro ũcio na wakiri gũkũ NTSA nĩ mararora ũhoro ũcio borithi ona inyuĩ traffic we don't want to hear this especially during Easter holidays na twĩmenyerere mũno tũgĩthiĩ mambura-inĩ ma Easter
tukorwo tukihuthira barabara na wigiririku. Gloria tumenya Junior ni ngiria bao huri ima tumenya Junior ni arathaka wega muno umuthi no gugikungwira nakuo kwihura maniuru gwethimura ona ku high five ihinda riri kwina heho ciana ni kugwatania mirimu mingi ta homa ni ndire na wasiwasi ithe tutumagira thabuni wa Dettol ati urauga atia Dettol ni njega muno iruaga na germs iria cirehaga mirimu makiria maigana rimwe Junior thambaga na thabuni wa Dettol maguthaka mubira niguo ndakagwatwo ni murimu haya niguo ona nie ndingitigwo thutha ambiriria gutumira thabuni wa Dettol umuthi Dettol Sure. Thank you so much. Weekend ino ya Easter mwagoria ugakorwo na Ivasha Dohana mwago ni ihinda iniriri ria safari rari Easter na ithuĩ kameme kayo ka mũingĩ kameme TV tugakuharĩrĩria mũgithi munene muno turakurehera mũgithi wa WRC Korea Heritage Resort na Ivasha Jumamothi ino on Saturday the 30th of April the 30th of March. Sorry, yes. The 30th of March. Ukarurumirio rwimbo ni wa ithaka wa Jane, Joyce wa Mama, Tony Young, Garo ya Junior, Karago wa Muraya, ni ukeyumiria na DJ Dibull in the mix. Special appearance ya Shav Gathemba, Goni wa Thoita, Gathaya Dennis, Gatonyo wa Bowa, Mansai Mokata na Baby T. Regular ticket ni shilingi 500, VIP ni 1000 Kenya shillings. Kururera date 30th Heritage Resort Naivasha Korea gwa Kabira this Saturday niguo tugakorwo tukirurumiria mugithi wa WRC ya moico nigetha ingiyuke thutha wa miaka ena kana etano. This is the last one, so don't miss out. Don't miss out. Yes, don't miss out. Kinyata na tuthi safari rari coka tungutucamania ru mugithi tuthie riu rwimbo riu tuhorerie meciria wega kahora tuma kure sleeping warrior okuye to mai drink a lot dehydrate a lot maundu magoka me mzuri. Reke tucokererie na ndagitari tukiaria uhoro wa cancer of the womb. Reke tuthi na mbere Dr. Maina. Thank you. Yes. Cancer of the womb nio cancer ya nyungu ya uciari na no twitaga endometrial cancer kana cancer ya ngothi iria ya thiini ya nyungu ya uciari. Tukiuga cancer of the womb ni kuri cancer ingi cia nyungu ya uciari fibroids for example gacunji kanini muno ta gicunji kia mutumia umwe hari ngiri 10 uguo ni magia cancer fibroids akuite ikagaruruka igatuika cancer no ni gacunji kanini muno ito no igwa turuga gacunji ka hari atumia ngiri 10 ni ta mutumia umwe uguo uguo iyo tio turariria horo wayo turariria no ya ngothi ya thiini iria yumaga kahinda ka mweri iyo nayo ni garurukaga igatuika cancer. Ria njiriga haha ni twaririria horo wa kindu twetaga endometrial hyperplasia. Yes. Kana ngothi yo kuiba na tukiuga endometrial hyperplasia area ikorwo na atipia area igarurukite iyo niyo cungagirira igatuika murimu wa cancer. Au ni twakiaririria na tukiuga details icio ciothe. Riu ri yagituika cancer mundu angemenya dalili cia murimu nake ukumenya ati dalili na we how gwere ati Moi's University bus on Moi University's bus accident everyone is safe. Glory be to God. Glory be to God. Glory be to God. He ginyoka breathe out. How ni hega. Glory be to God. Gaye ni twamucokeria ngatho na ni twamugatha ni gutuhonokeria ciana icio citu. Mwana ni mwana. Mwana ni mwana. Hatire mwana wa Gathemba na wa Ngoni na wa JJ. Mwana ni mwana. Mwana ni mwana. Very good. Na magoti maya ni makoretwo magithumbura andu. Mwana mundu araigwa handu ni hagia na accident ya kamba akatwikira. Kaine gutugitira. Cingihire muno. Yes. Dalili cia kumenya ati ndwina cancer eno. Wega gutikire kindu gitakirikie na wega wakio. Ni ati cancer eno ya nyungu ya uciari ndikiraga yajagia dalili ciayo tene muno. Na kindu kia mbere ni kuona thakame iria mutumia na ya kahinda ka mweri ni yacenjia. Ukana mutumia tondu kaingi murimu uyu nyitaga atumia makiritie miaka 55 na guthi na mbere no na ya nini no makinyitwo ni murimu uyu no ti ati ni gicunji kinene gikikorwo na thino kia atumia ethi. Na ugakiona mutumia uyu ni ararikitie kuona kahinda gake ka mweri ni arakinyite menopause no ni ajia kuona kahinda gake ka mweri mutumia
agĩkorwo nĩ arakinyĩte menopause na nĩona kahinda gake ka mweri ĩyo nĩ ndariri atĩ no akorwo nĩ cancer ya cervix, cancer ya nyũngũ ya ũciari ĩranjĩrĩria. Hĩndĩ ĩyo anjia kuona thakame rĩ no ĩkorwo no tene early stages atĩ nĩ ũkinyĩtie menopause na ndũronaga na kahinda nĩ gacoka. My God. Ĩyo nĩ ndariri ya mbere ya kuonania rĩngĩ no ũkorwo na cancer ya nyũngũ ya ũciari. Yes. Kĩndũ kĩngĩ nĩ rĩngĩ na rĩngĩ mũtumia ndakinyĩte menopause no mĩaka yake no mĩthiangu no ĩyo ya nakũu mĩaka 50 kĩndũ na periods yake nĩ ikoretwo igĩũka kawaida rita rĩmwe harĩ mweri no nĩ ũndũ wa gathĩna gaka nĩ kanjĩrĩria kũingĩra rĩ akorwo nĩ arona kahinda kangĩ gatagatĩ ga mweri. Yes. Nwanyita handũ hagokire tuge mweri 27 ũmũthĩ nĩ karokĩte mweri 18. Exactly. Agakorwo ena maita merĩ nĩ arona kahinda maita merĩ ona rĩngĩ ona matatũ. Aĩkorwo nĩ anjĩtie kuona kahinda nĩ karoka maita maingĩ rĩ tiga ũrĩa karokaga atĩ o mweri ndwĩkagĩrĩirwo nĩ gũka o mweri rita rĩmwe. Aĩkorwo rĩu nĩ arona nĩ karoka maita merĩ ona maita matatũ harĩ mweri rĩ na mĩaka yake nĩwe nĩ mĩthiangu rĩ nĩ agĩrĩirwo nĩ gũteng'era thibitarĩ acekwo. Ici ndariri nĩcio harĩa nĩ cia tene early stages of the womb cancer. Exactly. Yes. Nĩ agĩrĩirwo nĩ gũgĩteng'era thibitarĩ acekwo. Kĩndũ kĩngĩ nĩ rĩngĩ na rĩngĩ mũtumia ũcio mengotanĩiro-inĩ na mũthuriwe rĩ akoretwo sawa ndakoretwo akĩigua ruo no rĩu nĩ anjĩrĩra kũigua tũmaruo na kũu thĩiniĩ especially hĩndĩ ĩyo mengotanĩiro-inĩ kana rĩngĩ na rĩngĩ athi kahinda kanene athi kahinda kanini akaigua na kũu thĩiniĩ kwĩna ruo ndagĩrĩirwo nĩ gũteng'era atĩ kũnyua tũpanado atĩ kũnyua tũndawa twa ruo nĩ agĩrĩirwo nĩ gũthiĩ kũrorwo nĩguo aĩkorwo thĩna ũyũ nĩguo ũrenda kwanjĩrĩria rĩ ũcekwo nĩ tene na nĩ agũkĩmenyekana o tene na mũrimũ wega nĩ atĩ wamenyeka tene ndũngĩkũnina nĩ mũrimũ ũkũtũmĩka ndawa na kana gwĩka operation no thire. Rĩu kũrĩ andũ makĩũragia nĩkĩ kĩngĩkorwo gĩgĩtũma mũrimũ ũyũ ũke. Ũhoro wa ma nĩ atĩ gũtiũĩkaine gũtingĩmenyeka atĩ gĩkĩ nĩkĩo gĩtũmaga mũrimũ ũyũ wĩgarũre na ũtuĩke nĩ watuĩka cancer ya nyũngũ ya ũciari. No nĩ gũkĩũĩkaine atĩ nĩ cells icio cia nyũngũ ya ũciari icio cia harĩa thĩinĩ gakothi karĩa ga thĩinĩ ka nyũngũ ya ũciari rĩ no cio igarũrũkaga igakigarũrũka genes ciacio ikagarũrũka ũũ atĩ he kĩndũ twĩtaga cell cycle ũrĩa cell ikuma ũrĩa ethondeka nginya harĩa yakũrĩra cell cycle ĩyo nĩyo ĩgarũrũkaga ũgakora atĩ cells ĩno nĩ ĩraciarana na ihenya na ĩgakorwo nĩ ĩrate control ya ũrĩa yagĩrĩirwo nĩ gũciarana na ũrĩa yagĩrĩirwo nĩ gũtherema. Wona yate control ĩyo rĩ rĩu ũgatuĩka mũrimũ ũyũ nĩ wacigarũrũka na nĩ gũtuĩka cancer. No kĩrĩa gĩtũmaga cells ĩno ĩgarũrũke mĩtugo yayo rĩ tũtingĩhota kuga wega nĩ kũĩkaine gĩtũmi. No nĩ gũkĩũĩkaine he indo risk factors iria itũmaga mũtumia rĩngĩ acũthĩrĩrie gũkorwo nĩ agũkorwo na mũrimũ ũyũ wa cancer ya nyũngũ ya ũciari. Na kĩndũ kĩa mbere kĩoĩkaine nĩ rĩrĩ he hormones mĩthemba ĩrĩ ikoragwo ci cia atumia. Hormone ya mbere ĩtagwo estrogen na hormone ya kerĩ ĩgetwo progesterone. Mũtumia nĩ kĩrĩ hormones ingĩ mĩthemba mĩingĩ no hormones ici cierĩ rĩ nĩ cikoragwo ciĩ na umuhimu mũno gũkorwo mũtumia akĩgĩa thĩna ũyũ wa cancer ya cervix. Nĩ ikoragwo cigĩthakanĩra ci cierĩ atĩ ĩno ĩ igũrũ ĩno ĩngĩ thĩ ĩno yathiĩ igũrũ na ĩno ĩngĩ ĩgathiĩ thĩ ĩthiaga ikĩgarũrũkanaga ũguo wanyita. Rĩmwe na rĩmwe nĩ gũkora hormone ĩno ya estrogen rĩ nĩ yathiĩ igũrũ na nĩ yarega gũbingwo nĩ hormone ĩno ĩngĩ tũreta progesterone. Na mũtumia aĩkorwo progesterone nĩ yaikara thĩ na estrogen nĩ yathiĩ hĩndĩ ciothe ĩrĩ igũrũ estrogen ĩyo nĩ thiaga ĩgathũkia ngothi tũreta endometrium. Rĩngĩ mũtumia ũcio agakorwo na thĩna ũcio wa endometrial hyperplasia na mũrimũ ũcio ũgathiĩ na mbere ũgatuĩka na endometrial cancer. Na he itũmi cigana ũna cingĩtũma mũtumia akorwo estrogen ciake nĩ cirakorwo ci igũrũ thaa ciothe na progesterone nĩ irakorwo ciĩ thĩ. Kĩndũ kĩa mbere rĩ
nĩ ũritũ, yes, weight, obesity, overweight. Atumia aingĩ arĩa makoragwo marĩ atungu ũrĩa marathimirwo kĩmwĩrĩ nĩ makoragwo na maguta maingĩ, na maguta maya ma mwĩrĩ nĩ makoragwo makĩgarũrania ũrĩa hormones cirabehave. Cholesterol hormones, maguta fat, body fat. Nĩ kũu body fat nĩ icio rĩ, hormones ici nĩ ithiaga igatuĩka nĩ iragarũrania, ũgakora ena estrogen nyingĩ kũrĩ progesterone. Na hau rĩu no akorwo nĩ arareha gacagaca-inĩ ici cia balance ya hormones icio cierĩ, na mũtumia agakorwo nĩ akũgĩa cancer ya cervix. Kĩndũ kĩa kerĩ nĩ mũrimũ wa cukari. Mũtumia angĩkorwo ena mũrimũ wa cukari rĩ, thĩna ũyũ nĩ ũronekana tũraingĩra kaingĩ mũno. Kwĩ mũrimũ ona twanarĩrĩria haha twĩtaga polycystic ovarian disease, polycystic ovarian syndrome. Naguo nonanĩtie atĩ mũtumia angĩkorwo na mũrimũ ũyũ kahinda karaihu rĩ, no akorwo na thĩna ũyũ wa hormones ino ya estrogen gũkorwo nĩ yathiĩ igũrũ, na macũngĩrĩria mayo gatuĩka nĩ akũgĩa mũrimũ wa cancer ya ovary, ya uterus. Kĩndũ kĩngĩ nĩ rĩngĩ na rĩngĩ mũtumia no akorwo he ndawa aratũmĩra ciratũma estrogen ĩthiĩ igũrũ, kana iratũma progesterone ĩcoke thĩ. Kĩndũ kĩa mbere nĩ agĩkorwo nĩ na mũrimũ wa cancer ya nyondo for example, he ndawa citũmagĩrwo cia gũthondeka cancer ya nyondo, na ndawa ici cikoragwo ciĩna estrogen nyingĩ. Ũguo mũtumia ũyũ akoretwo agĩtũmĩra ndawa cia cancer cia nyondo gwa kahinda karaihu rĩ, nĩ agĩrĩirwo nĩ gũkorwo akĩrorwo nginya uterus yake, ndĩgakorwo arathondeka cancer ya nyondo agĩthondekaga ya nyũngũ ya ũciari. Ũguo hau mũtumia ta ũcio nĩ agĩrĩirwo nĩ gũkorwo akĩrorwo na njĩra njega. Kĩndũ kĩngĩ nĩ cancer ya ovaries, ya matumbĩ, harĩa matumbĩ maumaga. Mũtumia no akorwo na cancer ya ovary, na cancer ĩno anyitwo nĩ ya ovary rĩ, nĩ ĩraruta estrogen nyingĩ. Cancer ĩno ya ovary, harĩa ti ovaries, ti matumbĩ, harĩa matumbĩ makoragwo ovary. I get it. Tondũ estrogen kawaida yumaga harĩa matumbĩ maumaga. Rĩngĩ na rĩngĩ no akorwo na ti cancer, no nĩ agĩte growth kĩa nyũngũ ya matumbĩ, harĩa matumbĩ maumaga etagwo ovary. To mũhaka ĩkorwo nĩ cancer, no ĩkorwo rĩngĩ ona nĩ growth kĩ nyũngũ-inĩ ya matumbĩ. Na growth gĩkĩ rĩ, kana rĩngĩ cancer gĩkĩ rĩ, nĩ kĩraruta hormone ĩno tũreta estrogen. Na estrogen yakorwo nĩ nyingĩ mũno mwĩrĩ-inĩ rĩ, nĩho tũuga ĩgakorwo nĩ ĩrareha thĩna wa ngothi ĩrĩa ya thĩinĩ ya uterus, na mũtumia ũcio agatuĩka nĩ akũgĩa cancer ya nyũngũ ya ũciari. Ũguo hau ũguo mũtumia ta ũcio nĩ agĩrĩirwo nĩ gũkorwo akĩmenyererwo mũno. Angĩkorwo ena growth kĩa ovary, na growth gĩkĩ nĩ kĩraruta estrogen, nĩ wega akorwo akĩrorwo ona nyũngũ yake ya ũciari ndĩkae kũgarũrũka. Kĩndũ kĩngĩ gĩtũma mũtumia akorwo akĩtuĩka exposed kũgĩa na cancer ya ovary rĩ, nĩ agĩkorwo nĩ akoretwo na kahinda mĩaka mĩingĩ, kahinda gaka ka mweri. Ũngĩkorwo wanjĩrĩirie kuona kahinda gaku wĩ mũnini mũno rĩ, mĩaka 10, mĩaka 9 hau ũguo rĩ, nĩwona by the time ũrauga atĩ nĩ ũrakinya menopause mĩaka 52, nĩ ũkorwo ũikarĩte mĩaka mĩingĩ. Mũtumia ta ũcio nĩ akorwo na kamweke ka igũrũ makĩria ga kũnyitwo nĩ cancer ya ovary harĩa mũico-inĩ. Kũrĩ mũtumia wanjĩrĩirie kahinda gake ka mweri oro wega mĩaka 12, mĩaka 14, no nĩ akinyirie nginya mĩaka 60 gatarĩ gathira. Nĩ akinyirie na kũu mĩaka 50 na kũu ya 58 na kũu gatirĩ karathira. Nĩ kuona mũtumia ũcio nĩ aikarĩte kahinda kanene mũno akĩona gũkĩra ũrĩa kagĩrĩire, bado akĩona kahinda gake ka mweri. Mũtumia ta ũcio ena kamweke ka igũrũ ga kũgĩa na cancer ya nyũngũ ya ũciari. Atumia arĩa matarĩ magĩa mwana nao nĩ makoragwo na ũgwati wa kũnyitwo nĩ cancer ya nyũngũ ya ũciari. Hĩndĩ ĩno mũtumia oha nda rĩ, na nĩ akua nda mĩeri ĩno 9 rĩ, nyũngũ ya ũciari nĩ ĩkoragwo ĩhianĩte
ni ehererio hormones ici cia estrogen gutinda tondu thina no anyita tondu hindi no ni akuite nda na mieri eno engi mingi agukorwo akiongithia ri nyungu ya uciari ni uko hiana tari yahumuka. It's on a commercial break. Exactly. On a cyclic changes ici cionekaga o mweri ni igukorwo itariho. Exactly. Na mutumia akone akuite ciana maita meri maita matatu uguo ri ona rita riu rimwe ni onekaga ni riteithagia ri ni ukorwo egiteire kumana na cancer eno ya nyungu ya uciari. Uguo ni kindu gia bata muno atumia, at least mutumia ageko akuite mwana aikorwo wino hoti wa gukua, aikorwo wino hoti. Yes, tondu hari uremagwo ni undu wa gukorwo ena thina, hari uria waremwo ni gukorwo ena thina na ucio da ni undu ungi. Kindu kingi ni family ya family. Yes. Kuria andu makorwo na genes citumaga makorwo makigia cancer. He kamurimo getagwo Lynch syndrome, LYNCH, getagwo Lynch syndrome. Na iyo ikithiaga na family ni undu wi genetic. Wakora ringi na ringi kwanyu shosho wanyu ni anyitetwo ni cancer ya nyungu ya uciari, mama wanyu ringi ni anyitetwo ni cancer ya mara, kindu sa kiu uguo agikorwo kwanyu ni kuri history ya cancer, especially cancer icio taruga ya nyungu ya uciari, cancer ya mara, cancer ya ringi ta mahuri, agikorwo mwana korwo kwanyu ni muri na cancer mithemba yo ri, ona wewe mutumia ri no agiru ni gukorwo ukihuga makiria ndukana korwo na thina wa cancer ino ya nyungu ya uciari. Those are the risk factors. Yes. No riu ri twana tukigoga uguo ri niki mundu ringi angigika ukigerageria kwigitira ni tondu ni kwigitira. Unfortunately cancer ya nyungu ya uciari ri ngithimo tita cancer ya cervix uria twiraga andu wekwo pap smear yugekwo pap smear. Uguo gutiru munene tungiuga ati ni ugwika wigitire corona ndukanyitwo ni cancer ya nyungu ya uciari. No haria tondu twakiuga aria mena ogwati munene makiria ma kunyitwo ni murimu uyu ri acio nio magiru ni gukorwo makimenya. Aikorwo wina murimu wa cukari ri ni tuga murimu wa cukari ni no shogerere mutumia kuginyitwa ni murimu uyu. Hakikisha cukari waku ni urakorwo wi control wega, ni urathimwo na cukari waku urakorwo ogo ni dawa kiandikirwo ni uracitumira wega ora kwagirire. Agikorwo we ni urathimitwo na tukiro ri ni wega gucenjia lifestyle yaku, nyihia uritu onogo ni kuria ukiriaga ri kinyihie kuria, ogo ni exercise ri the exercise hurana na uritu uyu ndukauge ati no ciare hurana no uritu uyu piu niguo kiro ciaku cicoke thi. Atumia ingi manjira ni ndihotaga tondu nyendete tu safasima kama baby top ugeragia ndihotaga riu ni ukuhota tondu waigua gathina karia gakororete. My God, thiku ici kwina professionals methemba mingi na kwina professionals aguteithia atumia malose kiro. True, yes. Kwina professionals aguteithia atumia mahote kuria kuna njira ya nutritionist. Kuri professionals akuhotithia mutumia oyo na guthie gym gwika exercise. To muhaka thiege gym iria cia goro. Ona gym no garure utwike ni wina gym gwaku muciya gwika maundu tunini na hari. Professionals ni mithemba mingi. No we ugie na willpower. Nawe no muhaka ukorwo wina willpower ya gutwika ni urenda uteithio ucio. Nyihia kiro. Agikorwo kwanyu kwana korwo na family history kuri na andu mana korwo na murimu ino ri thiaga kwi ndagitari reke kwira we uri sawa ringi na ringi ona no ukihurwo mbica cia gukirora na kuu thiini ura ukihana reke ndagitari akororage body check. Yeah. Kindu kingi kionanitie ni giteithagiriria ri ni twagikorwo twauga atumia makigia ciana ndino kiuga ati atumia maihuria ciana nyumba no agikorwo no kamwe kana twiri ri hakikisha ihinda ria kuria kugia ciana ri no agia ciana tondu iyo on its own ri ni onanitie
giririria chances cia kugĩa cancer ya nyungu na ikondo ukigĩa ciana rĩ dawa ici cia family planning ciitagwo oral contraceptive pills especially ciitagwo combined oral contraceptive pills iko na hormone ya estrogen na hormone ya progesterone na nikio iretwo combined ogiko wanatumira dawa ici cia family planning ri ona kahinda gatari kanene ri effect ya dawa icio ni onanagia ati ni ikaraga ona miaka mingi ikugirireirie we gukorwo ukinyitwo ni murimu wa wa kontra wa mino wa nyungu Uciari uguo aiko ndukienda kuhanda ri nyua dawa ici tumira dawa ici cia family planning tomuhaka ucio ugicitumire miaka yaku yothe no ona iko ni utumite mwaka umwe kana miaka iri ri effect ya dawa icio ici cia kumeria o muthenya especially ici tureta combined oral contraceptive pills ni wega ukorwo ni uracitumira na ni iguteithiriria haria muico-ini kindu kingi ni atumia riu marathie into menopause ri thiko ici andu ni marathie mohagite makamenya kuingira menopause ti ati riu ni kuga ati riu no akura riu maisha maku ni matuika miserable na atumia ingi muno ni maratumira dawa ciitagwo hormone replacement therapy agikorwo nwenda gutumira hormone replacement therapy ri na nyungu yaku bado uri onayo ri nyungu ya Uciari ri ni wega wire ndagitari agakuheaga hormone replacement therapy ina dawa cia estrogen na ina dawa cia progesterone na ndagitari ni akuhota gutariria uria urinyuaga ici uria urinyuaga ici ingi niguo kiundu giki kia estrogen gatigakorwo ati ni gukuhotoma na ukutuike ni ukorgia murimu wa cancer ya nyungu ya Uciari nyitirira hau turugeitha tucokererie na Dr. Maina tukerie horo wa cancer ya nyungu ya Uciari wi muikari wa Kiambu, Murang'a, Nyeri, Kirinyaga kana Nyandarua na ni uri kiheo kia mwanya. Uyu ni mweri wa kuhingia iroto ciaku. Tujia Mini Initiative iri ha ni undu waku. Haha wina mweke wa kwihotanira nginyagia 1.25 million thiini wa Tujia Mini Initiative. Kumenya rito makiria ciegie Tujia Mini Initiative ikara mitambo-ini ya kameme kayuka muingi. tukirugeitha mundu gwitwo Chef Gathemba peleka sisi Naivasha. Yes, Naivasha is this Saturday. Yeah. It's gonna be fire. Wakona mugithi munene muno wa WRC Safari Rally. Yes. Mugithi uyu wakorwo kuria wetagwo Heritage. Yes. The Heritage ni kwa tugakorwo nigetha muke mumire. Yes. Ate dali acioi. Ucokereria kio rahuthirire Malindi no no wakiona ni weekend ya Pasaka haha ni weekend ya Pasaka twakora kula Naivasha no guo no muthenya ucio tondu mwago ndugakĩambĩrĩria rũciũ tarĩki 28 super special stage mwena wa Kasarani rĩu nĩ cionanio naguo muthenya wa Friday ndĩraitwo naguo muthenya wa Friday tarĩki 29 maitho mothe magakorwo maronete Naivasha kũrĩa action ĩkoya stage kũrĩa Kedong Ranch Saturday muthenya ũtũ na mũgithi rĩ twakora tumete Soy Sambo 2 tume Soy Sambo 2 tuigere Heritage mugithi utuku pige dance wange collection tumanishie jeans poa t-shirt kali na sneakers kali na kajale kakubangaiza mnaguo muthenya wa Sunday tugakinya kuria kwena action kuria Hell's Gate yes form ni hiyo tukauga twende Safari Rally 2024 tondu Pasaka no form ni Safari Rally K24 TV K24 Plus watakuweko koguo maundu magakorwo maikarira mna that marehe mwago live riu ndui mwago turawajia Kayole rĩu tukambia Friday tukajia Kayole na Friday na Petans tucoke Saturday tuthomithie ciana driving ya senke by motorbike wajue kuendesha senke na beauty ucamanie na otoinirwo Friday Petans usalama manyitanire na Odibet rĩu maundu magoka ũguo Saturday tuthie Soy Sambo 2 muthenya rĩu twambate hwainĩ twambate rĩu kũrĩa kĩrĩa Heritage nĩnyue kĩndũ na kũu twa muchele nĩ thaa thita na ndagĩka 2
Mathao kimenyithio ni thirikari ya Kiambu County itongoretio ni His Excellency Governor Dr. Kimani Wamatangi ni kumenyithia muingi ati ni rathamia mitambo ya marihi kuma star 419 hash o kinya star 476 hash. Marihi maya ni ma parking, thoko, igoti ria Kware na ithinjiro. Kuriha hihinya star 476 hash ucoke urumirira makinya. Oho muingi ni uramenyithio ati kwina paybill jeru niyo 4162022. Governor Dr. Kimani Wamatangi ni arakuroboia. Ithano, inya, ithatũ, igĩrĩ, ĩmwe. Kuma mũciĩ mũnene wa Kenya Nairobi nĩ mohoro ma kameme kayũ ka mũingĩ. Na ithuĩ mbunge ya Kiambu tũraugire ithuĩ tũgũkorwo thutha wa Governor Kimani Wamatangi. Tũtigetĩkĩra kũrũithio andũ a Kiamba ma MCA ma Kiamba nĩ twaugire ithuĩ tũtingĩhũra Governor Wamatangi. Unakuja nyumbani mtoto hakuna kitu ya kukula, mtoto hayuko shule sababu ya miraa na pombe. Twauma tũgĩthiĩ gũkinya nĩguo twakorire nĩwe arĩ mũtemange. Koguo nĩ tũhinyĩrĩirio kũigana no gũtigwo tũrĩ tũkĩmũthura. Mahinda maya ti mega tũrĩ ahinyĩrĩrĩku mĩhuko macoke matuongerere mbeca icio cikuoneka ciume kũ. Oma wĩigĩrĩrĩku no camba. Thirikari ya kaunti ya Nairobi kuruta mukana wa guthika mĩĩrĩ ĩrĩa ĩtoetwo nĩ andũ ao kwa ihinda iraya na bara ya dawa cia kũrebia na njohi cia ibango no ithiĩte na mbere gwakĩrĩria. Ni ceceni yaku ya kĩmerera kameme kayũ ka mũingĩ ngĩkwamũkĩra metha-inĩ itũ ya mohoro ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thaa thita nĩ huko higĩtegwo na itatĩ harĩa cionerwo cigĩikia na noguo athuri maracokereria magiri na no ngururu cia mĩciĩ njĩtagwo Mwaũra wa Wanjikũ. Thirikari ya kaunti ya Nairobi nĩ ĩrutĩte mũkana wa thikũ 7 kũrĩ bamĩrĩ cia andũ 185 arĩa makuĩte na mĩĩrĩ yao ĩkaga kuoywo. Kũringana na ndũmĩrĩri kuma kũrĩ thirikari ĩno, mĩĩrĩ ĩyo ĩkoretwo mocarĩ-inĩ ya City ya Mama Lucy Orodomu na thibitarĩ-inĩ wa Bagathi kwa ihinda iraya na ũguo andũ a bamĩrĩ ciao nĩ magĩrĩire kũmĩgĩra na ihenya ta ũrĩa kwahotekeka. Na gũkĩrĩ ũguo thirikari ya Governor Johnson Sakaja ĩrauga nĩ ĩgwĩtia rũtha kuma kũrĩ igoti nĩguo ĩtĩkĩrio gũthika mĩĩrĩ ĩrĩa ĩtegũkorwo ĩgĩrĩtwo thutha wa thikũ icio 7 gũkinya mũthia. Thirikari no ithiĩte na mbere na gũkinyĩrĩria uge wayo wa kũhũrana na dawa cia kũhũgũia gũkũ bũrũri-inĩ. Minister wa ũgitĩri wa thĩinĩ Professor Kithure Kindiki augĩte honge cia ũgitĩri ũnyitanĩri-inĩ na mbirarũ cia maĩ-inĩ mbũtũ-inĩ ya Coast Guard nĩ mehotorete kũgacĩrithia firigiceni ya mĩrigo kana firigiceni ya mĩrigo maĩ-inĩ nĩguo kũhũrana na thũgũrĩ ya dawa cia kũrebia gũkũ bũrũri-inĩ. I even forgot that part of our problem is also coming from the sea. So we have discussed ourselves, the Kenya Coast Guard services, in partnership with our brothers and sisters from the Kenya Defence Forces, the Kenya Navy in particular. We are increasing the capacity of both the Coast Guard and the Navy to surveil our territorial waters in the Indian Ocean to make sure that we are able to intercept the unholy alliance between big ships in the high seas and small boats which are being used sometimes by crooked drug peddlers to go and offload some drugs to come and sell to our people. Kindiki ũrĩa warĩtie thutha wa gũcera ceceni-inĩ ya kũrũnga mĩtugo kũrĩ anyui ya njohi na dawa cia kũhũgũia mwena wa Miritini kaunti-inĩ ya Mombatha nĩ erĩte arahuhua wendia wa dawa ici atĩ ihinda rĩao nĩ ithiru. Roho ningĩ Professor Kithure nĩ augĩte thirikari nĩ ĩgũthũkangia ngari hamwe na nyũmba iria ihũthĩkaga thĩinĩ wa thũgũrĩ ĩno ya dawa ici. It doesn't matter their rank, their status, whoever they are, whoever they know. Either they hand over themselves to the nearest police station or we will go looking for them. Mihadarati, madawa ya kulevya na pombe haramu tumelivalia njuga, na safari hii hakuna chochote kisasimama mbele ya serikali ya Kenya na kuharibu mitambo na uwekezaji ambao umewekwa kutengeneza vileo vya sumu na mihadarati. Magari yote ambayo yanatumika kusafirisha mihadarati tutayatoa kwa umma. Majumba yote ambayo yanatumika kuhifadhi mihadarati tutayaharibu kulingana na sheria ambayo imewekwa katika nchi yetu ya Kenya.
Minister wa motungata ma muingi Moses Kuria ni augite hari na bata wa gutigirira ugayania wa mihaka ya icigo ciao bunge ni atwarithio na mbere ta uria na yaga gukorwo igitiririo ta uria abunge amwe makoretwo makiendekithia. Kuria augite icigo imwe ta Kinangofu kaunti-ini ya Nyandarua iri na andu aingi na ni nene makiria na hari bata riria mihaka igukorwo ikigayanio weru icigo ici murikwo. Minister Kuria horeti abunge aria maumite icigo-ini itari na andu aingi na iria iri ugwati-ini wa kuninwo matige guoya kuona ni watho wa bururi wathanite mihaka igakoragwo ikimurikwo o thutha wa miaka 10. Mesikia huko bunge mkisema ati huu mwaka tusifanye mambo ya kureview boundaries zetu, na mimi sikubaliana na hiyo mimi sitakubali. Boundaries zetu lazima zigawanywe. Ukiangalia constituency kama ya Kinangop iko na watu wengi zaidi, na nimesema hiyo boundaries katiba ndio imesema igawanywe mwaka huu. Kwa hivyo nimesema delineation of boundaries ifanywe, kama sio sasa ifanywe sasa hivi. Kwelelo tikunegero ne kuyado itu kogo miaka igayanio leo modo ikanya yake muhuko. Na itacokia ria munini wa mutongoria wa bururi kuhoya urekeri kuri family ya Kenyatta ni nukurumirira miario ya Jino hamwe na irumi kuri family no iria ya tuhukirwo hindi ya kampeni cia mwaka wa 2022 no ithiite na mbere na gutugirio ni atongoria gitaro-ini kia Mount Kenya ta uria mwandiki witu mwena wa Kirinyaga Richard Mugora atararia. Waisa ikuwe kunyita mbaru itacokia riu ni munini wa speaker mbunge-ini ya Kirinyaga niwe Njinaro Jamumo na uria augite kuona kampeni ni irikite kiria kina bata ni uiguano wa atongoria kuma gitaro kia Mount Kenya. Miario no iraririo ni deputy president iturami support ta gitaro giki gia gatagati tondu ria turaria urumo wa gitaro giki gia gatagati tutingienda mundu ona omwe atuike ni egutigwonja ore tukoretwo tukiuga indi ciothe wona twatuika ni tuguthina nyamukano tukorwo tutari kindu kimwe inya witu ta gitaro giki gia gatagati ni ugukorwo ugithira na ningwenda kuga ni tubataire ni kwaraniria ona aria marari mwena ucio ungi wa mundu tiraira twaranirie nigetha ithuothe tukorwo twi kindu kimwe. Jamumo na uria nowe MCA wa Wandia Mutithi gicigo-ini mbunge kia Mwea augite muingi wa Mount Kenya ni ukugunika na njira nene kumana na wiguano wa atongoria ma ikiro itiganite. Urumwe witu tungituika ni tukwaria twambe twarie na mugambo umwe ta bururi ona tugithi kwaririria uhoro wa ukuria witu economy itu ne tongoretio ne ngirigaca tukiaria ni turiguika no ritu munene ukira riria andu mundu angigithie kwaria akoni deputy president araria ndara support ne andu ara maumete gitaro giki uri ongi wa iguru agithi kwaria kaundu kange agakorwo ndara support no korwo no twarie na rwario rumwe ona economy itu tweheretie siasa ni gukorwo ikinyitwo ni bururi na njira ria yagiriire na kiria twaririria kiundu kiu gigoka gigatuika ni kira implementwo. Ngiribotera Kameme kayo ka muingi Kirinyaga rĩtwa rĩakwa nĩ Richard Mugo. Na ucio nĩ muthia wa mohoro ma thaa thita mangĩ nĩ ciehanda thaa mũgwanja njĩtagwo Mwaura wa Wanjikũ. Ona ũrĩa ũranguhĩrĩria uhe homa andũ news nĩ tũmamenyete rĩu mũgũnda mũthomagĩre kareke harĩa mũrango-inĩ tũgũcokereria gũikaragĩra metha muthie na mbere na gũikaragira ite uguo niguo raria Easter aria uma woigĩrĩrĩku no camba nĩ mohoro kuma Kameme kayo ka mũingĩ. Ũngĩkorwo wĩna ũndũ ũngĩenda kũmenyithia metha itũ ya mohoro hũra thimũ namba 0704 111 555. Wakinya hainya mitambo-ini ya Kameme kayo ka mũingĩ Jumatatu nginya Gatano nĩ thaa rĩa gũcanjamũka. Muthoni wa Kiroba aka Bebeto. Karibu sana mitambo-ini na ningetwa Gathemba mwenyewe Mutaikinya Kingpin himself mwago mwago Wagashi mwana ne komosa about a smaller one of a cow and it is pregnant. I told my grandfather, slaughter it and eat it. My grandfather is Shachamoka Jumatatu nginya Gatano mitambo-ini ya Kameme kayo ka mũingĩ. Thank you so much. Goko nĩ gwa Kameme kayo ka mũingĩ WCW March 27th thaa thita na ndagĩka 12 tũgĩaria ũhoro wa ũgima wa mwĩrĩ twĩna Dr. Maina tuthiĩte wega tũraria ũhoro wa
cancer ya nyungu ya uciari na tukwenda tucokeria o ndagitari nigetha tutigate mbao ni undu wa nginyagia muthikiriria uratuthikiriria ona wewe kuria live on Facebook. Na Daniel wangu yarajera chaka kidogo, ngoja daktari amalize hii maneno. Kuna kakitu nataka kuambia katatufurahisha. Kuni kwa gushaja muka nigatho jetagwo baby top. Na nigeto chef gathemba the kingpin. Dagitari. Niguo. Nitocoka mwena waku. Akio nitakurekereria turarekereria. Yes. Tondu nitwakiona maundu mau mothe. Na finally mutumia uyu ri ni agithie kwi dagitari. Dagitari mutumia agithie kwi dagitari ni tondu ni ona dalili na ni icitwerwo. Dagitari ni magũikara thĩ na mutumia ũyũ ni magũgĩcira ni akũragio ciũria cingĩhota gũtũma dagitari akĩmenya nĩkĩ kĩũru. Ĩyo nĩyo twĩtaga history taking. Dagitari ni akũmũria ciũria ũrĩa wanjĩrĩirie ũrĩa akoretwo no ni agũcoka akĩmũthime. Basically ni agũkĩrora kana ena thakame ya kũigana, blood pressure ũrĩa hiana, cukari ni wega kũthima, ni agwĩka test icio ciothe na ni agũcoka akĩmũthime njĩra yake ya ũciari. Basically kĩrĩa ndagĩtarĩ akorwo akĩrora nĩ kũigua nyũngũ ĩno ya ũciari kana nĩ nyimbu kana hiana atĩa. Wona kũu no kũmũthima na moko. Wona akĩrĩkia kũmũthima kũu ũguo rĩ, ndagĩtarĩ nĩ agũkĩmũtũma athiĩ gũkĩo test. Ultrasound ni kĩndũ gĩkoragwo kĩa mbere mũno. Na ultrasound ĩgĩkwo nĩ mũndũ ũramenya wega gwĩka nĩ kũhota kũmũteithia ndagĩtarĩ kũmenya wega mũrimũ ũyũ hiana atĩa. He kĩndũ ta transvaginal ultrasound, ĩyo nĩyo ĩkoragwo ĩrĩa njega. No rĩngĩ na rĩngĩ no akorwo mũtumia ũyũ nĩ ekwo ultrasound ya haha igũrũ ĩtagwo pelvic ultrasound. Ultrasound ĩno nĩ kũhota kuonania kothi karĩa tũraria karĩa thĩinĩ rĩ kana nĩ kaimbu kana kahana atĩa. Ogo nĩ kuonania kena thĩna rĩ, ndagĩtarĩ nĩ akuoya mutumia ũyũ amũtware keheri-inĩ theater kana side room eke kĩndũ ĩtagwo biopsy, endometrial biopsy. Gaka nĩ kanyama ka ngothi ĩrĩa ya harĩa thĩinĩ gagũkorwo karutĩtwo nako gathimwo. Wona gathimwo rĩ nĩ gagũtwĩra kana endometrial hyperplasia kana nĩ endometrial cancer, a cancer of the womb. Na yagĩtuĩka nĩ cancer of the womb rĩ, njĩra ĩrĩa ya raithi biũ nĩ kũruta nyũngũ ĩno ya ũciari. Tondũ most of the time cancer ĩno ĩkoragwo ĩrĩ o nyũngũ-inĩ ya ũciari. Ndiumĩte. Tondũ tugire harĩa ũkĩambĩrĩria dalili ici ciokaga o tene mũrimũ ũtanathiĩ na mbere. No agĩkorwo mũtumia rĩngĩ nĩ akoretwo akirĩrĩirie mũrimũ akĩona kana nĩ ũgũthiĩ rĩ na mũrimũ wako nĩ ũthiangĩte rĩ, ona akĩrutwo nyũngũ ya ũciari rĩ nĩ ũtambire. Nĩ harĩ ũrĩa mũrimũ ũyũ ũkoragwo ũclassifyĩtwo ngurubu inya tũciĩtaga stages. Stage 1 mũrimũ ũyũ ũrĩ o nyũngũ-inĩ ya ũciari. Atumia aingĩ mangĩthiĩ tene, atumia aingĩ manyitagwo mũrimũ ũyũ stage 1 ũrĩ o nyũngũ-inĩ ya ũciari ĩkarutwo. Nĩ gũkĩrĩ stage 2, stage 3, stage 4. Stage 4 nĩ kuuga mũrimũ ũyũ rĩu ona nĩ ũthiĩte nginya ciĩga-inĩ iria ciĩkũraihu na nyũngũ ya ũciari. Rĩu ona mũtumia ta ũcio wĩ stage icio 4 ona angĩrutwo nyũngũ ya ũciari rĩ, nĩ agĩrĩirwo nĩ gũtwarithio na mbere na matibabu, either kĩndũ ta chemotherapy, either kĩndũ ĩtaga radiotherapy kana hormone therapy cia kũgeria kũraga cells ici ciĩna mũrimũ ũyũ wa cancer. Ona kĩrĩkia gwĩkwo chemotherapy kana mũrimũ ĩrĩa yothe kũrigitwo kũrĩa guothe arigitwo rĩ, thikũ ici nĩ tũrera mũndũ nĩ wega gũkorwo na kĩndũ ĩtaga palliative care. Haha nĩ tarĩ gũsupport mũtumia ũyũ kũmũhe counseling na kũhe family yake counseling support ya mĩthemba yothe nginya ũhoro wa mĩrĩre na maũndũ mau mothe nĩguo mũtumia ona akĩhona mũrimũ wa cancer rĩ agakorwo nginya mwĩrĩ wake nĩ ũrakĩgĩa hinya, psychologically nĩ aratuĩka supported, ona spiritually no aragĩtuĩka supported. Ũguo nĩ tũkoragwo tũkĩgeria gũkorwo nĩ all in one. Ti atĩ no kaũndũ kamwe atĩ tondũ nĩ athire nĩ cancer rĩu no ya gũthondekwo. Aca nĩ wega kũrora mũtumia ũyũ in totality, kũrora nginya family yake harĩa yumĩte.
no rĩu mũtumia agĩkorwo nĩ athiĩ tene na mũrimũ wake nĩ kamenyeka tene maũndũ maya maingĩ mana kũu thutha-inĩ matikinyagira. Exactly. Wow. Tukinyie hau ndagĩtarĩ. Hau niho tũgũkinyia. Mũrimũ wa nda ndũkandirwo naguo mũno. Exactly. Reke tũhũre thimũ tũngĩkorwo twĩna kĩũria. Mũndũ ũngĩkĩenda kũnjũria kĩũria rĩ no ahũre thimũ. Thimũ yakwa nĩ 0706 66 62 00. Ungenda kwaria na Dr. Maina ni 0706 66 62 00. Ungenda kwaria na landline no ahore thimo ya landline 020 250 90 64 020 250 90 64. No ungenda gwitwara na maguru ni nyenda gwitwara kuo ngari na ndagĩtarĩ ucio wa gwitwara kwirehe na maguru ona niwe mwegega tondu tugutereta ndereti inde na ndaihu. Yes. Kaingĩ na kaingĩ rĩngĩ mũndũ ahũra thimũ nĩ akoroga thimũ citũ cia bit engaged na andũ aingĩ nĩ marakaraga makauga ĩyo na tũtiaga thimũ no ti kwenda gwitũ rĩmwe ndagĩtarĩ athieta rĩmwe secretary ĩkĩtũma message rĩu ũngĩenda kwĩkĩrehe rĩ twĩ Parklands barabara ĩtagwo Sivachi Road andũ aingĩ matiũĩ Sivachi Road nĩ ĩrĩkũ no ũngĩmera thibitarĩ ya MP Sha rĩ nĩ makũhota kũmenya nĩ na ihenya. Thibitarĩ ya MP Sha ĩkoragwo Sivachi Road no ithuĩ tũtikĩrĩ thibitarĩ-inĩ ya MP Sha tũng'ethanĩire na kĩhingo gĩa casualty gĩa thibitarĩ ya MP Sha nyũmba ĩho ĩtagwo Lumen Square. Ũngĩũka Lumen Square ũke ngoroba ya gatatũ office number 302 nĩ tũgũkwamũkĩra tũgũtirithia ũrĩa tũkũhota. Very good. No ũkĩhunga hunguraga thibitarĩ teo wakĩgweta MP Sha nĩ hingũraga kũndũ kũingĩ kũringana na ũrĩa client arenda. Tondũ arwaru nĩ mĩthemba mĩingĩ. Kũrĩ ũrenda tũma na kiliniki-inĩ akaingĩra kũu MP Sha, kũrĩ tũkuma kiliniki-inĩ akauga arenda Nairobi Hospital, kũrĩ ũrauga Aga Khan, kũrĩ ũrenda Mata, Guru Nanak Avenue. Thibitarĩ ciothe reke tuge cia Nairobi hatirĩ handũ itakĩhungũraga ũguo kũringana na ũrĩa mũrwaru wakwa arenda. Very good. Exactly. Thank you so much Daktari. God bless you so much. Ukorwo na mambura mega ma Easter. Ona inyuĩ nĩguo ngũmũhoera mambura mega ma Easter. Atukwĩre mũtharabai-inĩ na atuhere mehia maitũ. Exactly. Tũgĩcemania rĩrĩa ũgũka tũgũkorwo ithuothe tuherwo maitũ maya. Especially ma weekend nĩ tũrathiĩ Naivasha. Na ena mũgithi wa Heritage. Ndaigua mwanĩrĩra. Ũcio mũgithi angogekĩrwo Friday. Akĩũragwo. Ũcio neke tuĩke nĩ wa Friday. Tondũ rĩu Saturday agakorwo kũrĩa Tumbu. Akĩriũka rĩu nĩ hĩndĩ mehia. Na no amenya nĩ ũru mũno akĩriũka akore mehia rĩu. No menye ithuĩ ona tũtirĩ na ũru tũkarũndwo nĩ Atoni Yang. Saturday. Thank you. Nĩ watũgũtha mũnene. Nĩguo tũtwarĩte wega mũno kanca-inĩ ya Nyungu Uciari no ta watũringa mũno. Gĩkeno andũ no mũhaka makorwo mena gĩkeno tondũ gũikara hĩndĩ ciothe mũndũ ta mũrakaru ti wega. No ndĩraimagine ndagĩtarĩ Jesu Kristo angĩkorwo atũrĩte werũ-inĩ ũguo tũkoretwo wĩnyerekia-inĩ na ithuĩ gaigai-inĩ ũrakĩrũma wa gatũ ũguo kidogo na maĩ acoke atuĩke rũciũ nĩ last supper acoke atuĩke Friday nĩ akahũrwo mĩcumarĩ na mĩitũ nĩ hĩndĩ ĩrebanga gũthiĩ safari yarĩ no imagine nĩ ya mũico hĩndĩ ĩno already nĩ akua na ithuĩ rĩu nĩ hĩndĩ mbĩmbĩ iragũra kamũcere gakorwo gathũngũ Sunday agĩũkĩra arakora mehia nĩ hĩndĩ nĩkĩo ikara gũkũ thikũ cigana ona agacoka matu-inĩ akauga agoka ta mũici ũkorwo na Easter njega mũno ndagĩtarĩ no gwĩciria na hau agũka ta mũici nĩ agĩrĩirwo nĩ gũcenjia tondũ wa rĩrĩ kũringana na ũrĩa ndĩrona andũ marekwa mĩitũ rĩ agĩkamba kuga nĩwe akahũrĩtwo mahiga maingĩ mũno kana gĩtaĩri. Thank you so much Dr. Maina. Asanteni sana. Akũrathime we na family yaku ona kũrĩa clinic mũkorwo na Easter njega. Asanteni sana. Happy Easter to you too. Thank you so much. Nĩ ngatho ndagĩtarĩ nĩ atũtwarithia wega gũkũ mĩtambo-inĩ ya kameme kau ka mũingĩ ithuĩ nĩ gũcanjamũka tũracanjamũka mũthenya wa WCW nĩgetha tũthiĩ WRC
WRC. No imani sagate. No more than the WCW. Haya, meaning World Rally Competition. Ekora go edo. No, the World Rally Championship. Not the same. At least in the data menya ne World Rally. No agari yasi. Jera WCW. WCW imani saga women coming on Wednesday. From diaspora. From where? No mo de gashui gaito ne karuaru. Oh yeah, neke kiuru. Jera kore nini mbaya? I think ni cramp. Nesio. Doria boso. Aidene kaire tugaza go zero. Aidene kamono zero we. Akani kabai New York. Aidene kamono Ken Kabai from New York. Omode 27th. I want to appreciate one friend of mine. Yes. We talk Oba. I think I know that guy. Oba, yes, man. The most black man I've seen on this planet. He's the most shamuragi. Amelulia Langi. Hata nimwekea hii audio ndio asiseme ati hakusikia. Yeah, bro. Now my dearest friend called Oba. Yes. In other words, we call him Obadia. Obadia Njoroge Gisharu. Unasikia? Yes, Obadia Njoroge Gisharu. Ogegwa geto Obadoge siriane Obadia. Etagwo Obadia Njoroge Gisharu. Onagona atale kuhitira kuga Obadia. Oba asheretwo muthenya wa mothe. So I want to wish him a very happy birthday. He's such a darling friend. Oh. A darling ni dagwete na arata ko to ige. Naguo. Dire ige. Ado maiga ni akoro de brata ke ruba ni je arata ko. Gasako. No gasako gaku. I have very few friends. Yes. I am so proud of my friends. Yes. I protect them proper. Completely. It doesn't matter how. With all due respect. With the blood and everything. Yes. So my darling brother. Oba. My darling friend. Yes. Oba. Yeah. Happiest birthday today. Happy birthday, my brother Oba. As you clock close to 6. Yes. He's senior bachelor. Yes. He's clocking 60. We call him Baba Leo. Yes. Oh, Baba Kabuju. Baba Abuju. He's a father of many boys. So he has beards with white. Yes. He has beards with white. And the way they search for them. He says he gets on the boys. Yes. So now because I've shanorad my friends, he's a senior bachelor. Itorana ogwa wadiboso tuka basi wadiboso shoka ka WhatsApp group anyway soka rukare wathoka thoko oka request admin ugathi manze ni rushia WhatsApp request link ni join ni rudi ni abasha nione kama nitaka kwa soko sasa nasikia president ni Roger. Our group. Happiest birthday, Oba. Happy birthday, our brother Oba. May God give you what you want. What you want. Nasio mira. May the Lord God bless you. May the Lord God bless you, Oba. And keep you. And keep you. May He shine His face upon you. Oh yes, Lord. Say my amen, Oba. Amen. Simple. Not yet yakuhemeriria magoro yaku as you almost clock 60 because najua utasema unataka surba. See my friends. Shash. Kishash. Kidem. Au. That my does your legend.
Oba, I love you so much. Happy birthday. Wendu wa Ngai wiki kaiguru ria muturira waku. Riu ni mwirire ni ngumuhagira Facebook page ine yakwa. Ajira ati ni ngumuthokeria thoko. Mwikire to mwone. Ingithuka. Mwikire. Akajira manze utachoma. Yes. Manze bebu utuchomea sana. Au mweke juu niko na makuzo wanatusumbua sana huko ushago. Riu uri Maina ri muru ingimwikira ona Njeri wake ndagenegena. Kenyita mase wake ndagenegena. Mundu gwitwo Professor Gisharu nyina mutumia ndagenegena. Ro uyu na ne basharari. Na no utai na mundu wa kumakira ri. Arajera ndirere. Mazo usieke hizo picha. Kuna line zita neko konyitana. Niakite networking proper. Wachareni na baba wetu. Amefanya networking. Mmezoea kumkulia dola muna hepa. We cannot allow you to firisisha, my friend. Post her and then we check the comments. Call Jackie. Where is the party? Yeah. As we celebrate this young man. Na nwake igwane Eve ya Holy Thursday. Yes, Roshio. Reu tokereke ugo mugithi ugo lente dire. Tunaweza move your bash yako next week. Tunaweza weka huko maweno hivyo. Maweno hivyo. Ama ma weekend hivyo juu tunaenda Meru Kafagara next week. Next week tuko Meru. Anaweza tufuata. Juu sasa utasikia maombi yake ni gani? Mother ni gai. Kama mtu kama Kenyita hivyo anaweza nirushia kasurba. Ndio mundu wa guciarirwo hathindegua gicagi gitagwo Gigi. Na surba githitimira. Na gomba githe tutothuiti turia turiaga mura. Tupigie senke. Alafu nitafute shiri. Jimmy wa UN ni oguka na mutungi wa murati na igwe pate. Shoti ni Elent ni mukathere kitanie. Shoti na baby top wanabo. Saizi mabeste iko the marajira tunabo. Au usiwapigie usiweke. Kana nao mavala. Watakuja kudoza hapa. Ni watiaji. Yanja. Kenyita hayuko shua. Akuja na kisha. Jackie akuja na mababes. Na bebe zile maupa. Atizigiste. Na he bebe ate hawe kwere hau. Ate I love you oba. Na rei wa mondo cio mathafu mare kama muturire. Anyway, girls are lost. I pity you. But anyway, happy birthday to you, Obadia. God bless you, Oba. Takurushia M-Pesa. Lazima tukutafutie surba. Kule kama jimaji pale kwa steru. Ndio uweze kushikisha. Ndio agushikisha mabaa kulia. Riwe kuro ni mabibi makete mamwiri atiriri. When you guys have something, do you have a thing with baby top? Achana na wafala wa Kafagara. Wala kuanga fala wa grupu yetu. Kwani unamdai? Ndio rata komera ama babes bao. Uko idhaa yake nini? Ate baby top anawapenda. Ndio mundu ucio alirege kwa kirita. Mundu furi muno. Era inakera we no wete mundu tocio we. Ai na nikio muwegera thimu na ihenya uguo gaturenga. Ndio mundu ucio no tokora arajitira Kafagara andu are muthe. Kana iye gathina-ini. Ni aragia muno. Wagashi mona ne komosa. Wara. Eke kama futo. Ngira andu bizi atare mehuko. Ni njowe. Muikari wa Kayole na kuria kurigiceirie gatano gaka twigwa kuja ukocemanie na team Shanjamuka imwe kwemwe kuma Kayole Town. Oho ni ukanegererio rwimbo ni Karago wa Muraya. Oroho okudio rwimbo ni Waithaka wa Jane Karaiko Master. Ina mwigene wa twaria batahuthagira kiraiko. Ni gatano gaka tugicanjamuka imwe kwemwe kuma Kayole tumagaritio ni Peters Driving School. Obani ararakara na kwirwo happy birthday. No, naenda kwirwo. Igitumi.
What is the reason he doesn't want to be wished happy birthday? Tunachomea. Tunachomea mabebs. Lakini hatujataja babe hata mmoja. Si tumemwish tu happy birthday. Ndio mbona ya terere. Kwani anaitwa Mora alifanya nini? Chana na hiyo fala alikuja akaosha viatu vibaya. Aliziweka kwa mashini washi zikafura. Kwani Jennifer alifanya nini? Chana hiyo fala alikuja akaiba biskuti akasonga nazo biskuti. Katara kanake. Wani kwa mboka ya biskuti. Au iria vya kireana njere nduthi-ini. Kwani Werimu alifanya nini? Aogangi poa. Aterere. Safari Radi is here. It's starting tomorrow. It is starting tomorrow. Rosio sigakoro sikiorura guku. Eni brrr. No kasarani. Ona toto ketware obakero na todo ni mundu eta live. Ni wendeta makari manene. Mundu eta wendete live ta Jay-Z. Na Eminem. Makoro muoyo. Athikagirira icio. What's your favorite musical bar? Tupac Shakur. Kina P. Diddy. Eminem. Na kimundu giki kiahikitie tagwatia Kim Kardashian. Tagwatia. Kanye. Kanye West no ahikitie Kim Kardashian. Riu acio nio mathikagiririo ni umba. Kirathi. Mabeste wangu wote mimi ndio fala. Alafu unajua hizo ngoma zao zinakuwa tu mosmos. Riu agethi ate kaundu mungeiguana. Riu ni Bob Marley. Riu reggae ingirerege mwena yothe. Bob Marley. Bob Marley. Beste wangu anakuanga amechanuka sana. There is a natural mystic blowing through the air. Every lyrics. There is a natural mystic blowing through the air. And if you listen carefully, you will hear. Many more will have to suffer. Many more will have to die. Ndio imagination Maina gaisio. Na Tupac kuwa bebe top. Ikera itoni yang. Oh boy, kirio rusi. Ni maharasa gafio. Ni mathaheno a gurufu. Ni koragwo ni matron. Ni ndahire gitiki. Ndokigwa ndo ata na drums tinyaga. Ndoginyaga consulto. Ndoginya mundu ana. Ndogishambario kireo chamania nakio. Ugia o consult. Mathahen. Bere. Arata medariri. Arata ni kunyamarania. Ni muringaniririe riu murwe nginya muiguane. Mutue itua kuria murathie. Arata ko toruire. Tugitiga kurwa riu tukiguana. Maita magire amaenda guthi handu tathiana guko broko. Aciari. Ciana. A family, sisters, brother. Atumia ao. A brother situmaga koroni brother. Yani riu tugikara family. Mugihana tari family na mukimenya na mundu oyi weakness yori ogi na strength. Tariu yao bani tumiui. No ari ikaro guore. Yakinyita ni muwi no nginya rirwa akirabu. Amwirehete nderasa ino. Kenyita kundu athia ndarenda tungi. Tonya mena ni tukurwa. On behalf of the family. No nginya ari ingirira. Ti mundu kuria mbeca cia rata itu ithuĩ. Toni ni oi. Maina ari muru kwanza ucio. Eda kunywa rodi ni muru tutikamukinyere. We must protect our friends, so I love all my friends. And God bless you for loving them. Oh yes. I love Kenyita. Sio Jackie. Oh, sorry. Kameme Kayokabo Ikenda Kameme TV. Chuma mothie no turakurehera mugithi wa WRC Korea Heritage Resort Naivasha. Mugithi wa WRC Okarubione Waithaka wa Jane Joyce Wamama Tony Young na Garoya Junior. Juma mweri thatu muthenya ucio ndukariganira Japanendo iria yanyendire Maoro atekeire kanitha wa Filipi Pega
wali tutirithanĩtie. Special appearance ya Baby Top, Chef Gathemba, Koni wa Voita, Gathaya Dennis, Gatonya wa Mbogwe Men, Mansaimo na Kata. Koigera WRC Mogithi, no matano majomo, regular na VIP ni 1,000 shilling. Yes, saya. Tutikire kuria. Yes, kuria weekend ya Pasaka. Ni. Na ndakwira kuria mwaga ukambiriria rucio muthenya wa rucio igakorwo na super special stage. Guko Kasarani ni kuo mathia gucikambiria macoka rumaga ikuruka. Friday tucamania kuria kia Dong Ranch nikuo twakorwo tukionera riu kuria magitengera. Tucoke Saturday Soisambo 2 naguo muthenya wa Sunday magakorwo kuria Hell's Gate. Uguo ni kugona tumwa Soisambo 2 nyikagitinda ku Soisambo 2 uguo ndirorere kiria ndege ici kiuru sorry ti ndege ngari ici Subro na ne amuico iro ne amuico wajira gacoka ku after 4 years or 5 ama 5 years gikorwo ni gacoka no maso isambo turi ni ndigagithie kuria Heritage nigetha ru jeterera mugithi twambiririe wega kuria yes me mugithi wa WRC no kiririkane no ukeyumiria form ni Safari Rally Pasaka no 2024 Safari Rally na ne kamemerekio live ni K24 TV na K24 Plus live on location. Yeah, that's it. Ne? Tukimaliza Saturday tuingie pale Heritage. Pale ndio kutakuwa na mugithi noma. Nitarebo roho ya roto ni yangiro no nginya tuhurerwe to jibo. By the way, ndiri ndakorwo ndina kanya ga guthikiriria mugithi wa Tony Young. Igwa mugithi wa Samido, Gatutura, Karaiko, Joyce wa Mama. For the first time sasa hapa ni kukaa tusikize Tony Young fresh from Qatar. Si alikuwa Mayu? Wakati alikuja mimi nilimkaribisha. Ndio tukosho aikaina hali ya DS. I took him there. Yeah. And I was the MC of the night, but I just introduced him and left. Oh, with the jet lag. Yes. He had jet lag effects. Yeah, so I introduced him and then I left because I was supposed to report somewhere else very early. Very good. Yeah. Kijana wetagwo Kinga. Kuria Kayore. Wameja donk. Kina Roathi matikire kuria Kayore matigitwe terire muno kuria. Muthenya wa Friday. Nido wako ore scholarship tugiteithia nake. At least anake ru makimenya gutwara nduthi. Etagwo tana wa Easter. Handu hakurutithio nduthi na hau kerutwo kuma utari marwari. Na ni iramanina. Yes. Iramanina. Riu tutikwe ndoro tocio kuigua kuria gwitagwo Eastlands. Mumenye muno ragirwo ni kuhitukira rira ukuite nduthi. Ni mahitukagira any side. Riu Dandora. Andu a Dandora Huruma kamete tondu we niwe uwi ku wega ku ne muci andu a Dandora Huruma Mathare Kariufangi Sivo andu a Doni andu a Buru tone gikuhiririe no hau umoja kuria gwitu Embakasi ikuruka kuria kwa ndagitari Marigo we urenda gukorwo uina driving ya senke yes derete kingate ni senge ajera ni vala inaitwa senke riu we urenda gukorwo ukitwarithia senke kana gatuge nduthi babes cia beauty ati ngakwiraga sasa niko na function unaweza nifanyia house call makeup chap kuria ndorona macoretwo kwina andu mekagwo makeup taru acio ni ariri ni aguthoma na mundu taru tuge we ni uwi ukoga fundithia ona thi cukuru ndathie ugacoka ukamwita tukuhe kothi iyo wirutire wira na moko maku ugure nduthi uthie kuria kwa mbeca cia yuthi ukombe nduthi dereva na to nginya kuagira andu no ngigitua nduthi yaku ni ya transport ukuagira andu indo yes kana delivery yes delivery icio imagine no kigwa babes ni ireruta na andu agakuhaka ni agakuhaka ona ndakionete uhiki social media ne aya kurutwo ri ona budget ri ko nene ni low budget ogo taru he madam ura murata waku muno uthondekaga kiria makeup Frida tago Frida akorio atiriri Frida is our makeup artist no give tago Vanessa agakuhaka wega ugu atago gutua gitoro kiho gitoro ugathakara riu aria magetia mundu metia mundu makoria Frida ari hagia ki uga Frida ri enda 100 haya igana sikimaga igana no kuga ndira Frida na igana tuge Frida ari hagia 3 for example haria ugoka mundu akamitia kauga atiriri aca ndina mundu wa mana kora no ahonokia ko ure ni ithatu ri njake honokia 500
magana matandatu akerwo nĩ oke kumbe ũyũ ũroka nĩ kwĩruta erutĩte nĩ kuona onaga kũrĩa YouTube wa mbere agakinya mũcerere akamwĩra mũingĩre rumu mũkaũrwo nyamũ akambia kũmũmota akũrĩa kinya eyebrows itigiananaga kana agaciambatia mũtumia nĩrorete ũraruma beni gĩthae mũtungu na rĩa merwo manyihie kiro nĩ ndagĩtarĩ mũtungu aigaga laces t-shirt ndaiguago t-shirt manager mimi manager t-shirt niĩ ndiraroraga kanua nyamũ ici rĩ butu araihũrĩte screen na menya thimũ yakwa nĩ ĩrahingũka cihũrĩte ũguo nĩũramuona wega ũũ abu makeup nĩ ambirie gwatũkĩra haha iniũrũ-inĩ t-shirt yako moja gĩthae t-shirt ona t-shirt arahoyaga anarera gĩthae itisha ama itisha kana gwa t-shirt moja imeandikwa mpendwa thukiro athiamera thukiro nĩ mararumana mũno thukiro aihũire gĩteto t-shirt arũgama akarũgama nakĩo yaku ararũgama gĩkinyanĩrwo nĩ wacimania kĩgucie nĩkĩragaire mwĩrĩ aruma gĩthae nilikupea t-shirt moja visuali kako urona tukiro t-shirt no rĩu gũkũ nĩ okema arutwo we mwenyewe arutwo gũthondeka na araigaga we na mbeca ũguo nĩ arĩhaga goro nĩ atumia mendagia mĩgũnda ũguo no hihi arĩhaga goro afu mũndũ ũcio akamwĩra wĩ gũtirĩ kĩndũ kĩruta mũndũ ũtarakwĩra ma kana gacoto agĩkorwo njaki ndahotaga kwĩhaga na nĩwe twĩtigĩrĩte mũno rĩ akehaka na gacoto agĩcokagĩra maingĩ nĩ tũkiro ndũnamuona nĩ ũcio ndimuonete ekũmwetha kĩrĩtwo nĩ mbĩmbĩ ĩno yanda gũkũ wa Arab ya Abu Dhabi kĩrĩtwo nĩ Baubuachi Esther t-shirt gĩthae mberi gĩthae ukaha aendakwĩyo t-shirt akĩigua gũthi mcarani arũgama akĩrũgama na gĩtĩ kiuga ũnambe arorwo eyebrows na ndaramenya gĩtĩ kĩregeire mwĩrĩ nĩũkũmenya kĩriwe gĩthae nawe atumia naerere ũnyihie kiro ndamwĩroragĩra ũguo deserved arĩ hakarani eyebrows ciĩkũ nekĩrĩte eyelashes yũkĩte nginya na rĩu nĩ arathigina ndahetwo ndawa iria ciagĩrĩire iria makũrutwo nacio kũrĩa nĩ ũndũ wa pĩtathi nĩgetha ĩnyitĩrĩre ini to nĩ agĩrĩirwo ona ndonire rĩrĩ mũtukanio no ũrehe thĩna akeheria athimũra gatoka gĩthae mberi gĩthae t-shirt ĩrĩendaga ngoma ĩrĩendaga nawe mwenye wahiana ngoma yaigua atĩrĩrĩ ũũ aroiga atĩa ĩniũrũ ĩkehera nĩokekayowe alafu areduce mukimo ĩũyũ ũrakĩonio haiya ekĩrĩte nĩwe haiya atĩrĩrĩ eyelashes iria acorete maita mana mberi gĩthae kwara ndambu bunda ine Ocokecora ũguo wĩna kiro icio ti njega. Arabu nona nginya rĩrĩ ĩno makeup rĩ. Tarĩu no igue rĩu ningĩ njetha. Kunyamba bebe top. We ndire nyoko afunda. Abathondekera kĩrĩa eyebrows. Arabu haha gũkũ haha cheeks-inĩ rĩ nĩhakĩte biribiri wa nĩ mũtune. Wabati gũthiĩ acting rĩrĩ. Drama ĩrĩa tũkũruta ũmũthĩ ya rĩrĩ ya ngoma makĩgeria Jesu. Hana mu Nigeria. Hana movie cia Nigeria. Ayara gũikia mbogo kũgĩa nduma.
ukiraniriria na wendani ni utuganaga nduiguanagira wiru na nduigathaga ona nduri mwitio wendani ni ukiraniriria na wendani ni utuganaga nduiguanagira wiru na nduigathaga ona nduri mwitio wendani nduri ruturiko na nducaragia uria ungiguna ona nduhiuhaga kurakara na ndutaraga maita maria uhitiirio ningi wendani ndukenagirira uru na ni ukenagirira uhoro wa ma wendani ni ugitanagira hindi ciothe na ugetikia maundu mothe na ni wirigagirira hindi ciothe ona ukomiriria hindi ciothe niguo kwigwatira wendani taskiza tune ya kuhihinya *860 *378#. Hii Easter, form the Safari Rally. Mark your calendars and plan your route for the WRC Safari Rally 2024 from the 28th to the 31st of March in Naivasha. 28th, all action is in Kasarani at the Super Special Stage. From 29th to the 31st March, witness the action-packed spectator stages from Kedong Ranch, Soisambu 2 and the Epic Hells Gate respectively. 20 Rally, free entry at every spectator stage. For more info, visit www.safarirally.ke. Easter na Rally. Neza mirongo ina na mugwanja Mathao kimenyithio ni thirikari ya Kiambu County itongoretio ni His Excellency Governor Dr. Kimani wa Matangi ni kumenyithia ene broti aria matarihite marihi ma tiri na ngundu ati ni maraheo 100% waiver ya ndoco cia magoti maria matarihite o nginya mwisho wa mweri wa gatatu nigetha urekerwo ndoco eno ene broti no nginya marihi ma ngundu na tiri o ta uria mendekithitio ni watho marihi ni kugerera bank account ya sub county kana kugerera county government pay bill neo 868222 Ohoro makiria no hure hotline 0103 000 Right. Waithariri Maina wale muru dagetereire rwimbo muno. Maina wale muru etagwo Sami. Sami Maina wale Sami Maina Sami. Ole muru ni kule ikaraga tia tene twari kwa family ine. Wa umethele muru. Sami karaoke Maina. Sami karaoke Maina. Yo genda gore nyama hare hasterori. Ni director wa DAP fund. Komita Sami. Sami. Hi Sami. Rĩu nda kumucinirwo kamwita wale muru ukugaga atia. Katumwite Sami tha cino ndwaraji. Hi Sami. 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 Wa DAP fund. Say hi. Wĩ igũrũ muno. Muno. Sami reke ngwire ni woracina. Rĩmwe warumĩrĩria KK government. Kwanza ko uraruta wĩra mwega muno. Marauga nowe. Sonia Kaire tu gakora nyenda ngoria ngũkũ